Mũnini wa ngavana wa kauntĩ ĩno ya Kiambu Dr James Nyoro nĩ atũngĩtio igũtha nĩ igoti rĩa ũruti wĩra gũkũ mũciĩ wa Nairobi rĩkĩmũgiria gũtabania mogarũrũku kana kũhutania na mĩrutĩre ya wĩra thĩinĩ wa ndundu ya mamĩnĩsta kauntĩ-inĩ ĩno. Itua rĩrĩ rĩkĩrekererio nĩ mũcirithania Onesmus Makau cira-inĩ ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ Marion Njeri ũrĩa nĩ mũikari na mũikia wa kura kauntĩ-inĩ ĩno ya Kiambu akĩregana na mogarũrũku marĩa Nyoro erĩga gũtabania thĩinĩ wa ndundu ya mamĩnĩsta akiuga atĩ mũnini wa ngavana ndarĩ na mahinya o mothe ma gũtabania mogarũrũku ta macio. Yes. Na rĩu igoti rĩkiuga atĩ nginyagia cira ũyũ ũthikĩrĩrio na ũtuithanio, Nyoro ndarĩ na rũtha rwa gũthoga thirikari ya Kiambu. The first respondent hearing is restrained from violating the provisions of section 32, 4 and 5 of the County Government Act pending the inter-parties hearing. Cira ũyũ ũgathiĩ na mbere na gũthikĩrĩrio tarĩki 2 mweri wa 10. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina wa Mwangi.